Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Bikira Maria weyonithanirie Fatima. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mathomo 18 kamũhari ka mbere nginya ka 8. Thutha ũcio Paulo akiuma Atheni agĩthiĩ Korinitho. Nake kũu agĩtũngana na Mũyahudi wetagwo Akula waciarĩirwo Ponito. Akula oimĩte Italia na mũtumia wake Pirisila, nĩamu mũthamaki Claudio nĩathanĩte atĩ Ayahudi othe moime Roma. Nake Paulo agĩgĩthiĩ kũmuona, agĩikarania nao akĩrutithanagia wĩra nao, tondũ arutaga wĩra wa gũthondeka hema ũrĩa onao marutaga. Na rĩrĩ, mĩthenya yothe ya Thabatũ nĩateretaga thunagogi-inĩ akĩgeria kũiguithia Ayahudi ona Agiriki metĩkie. Rĩrĩa Sila na Timotheo makinyire moimĩte Macedonia-rĩ, Paulo akĩambĩrĩria kũhũthĩra mahinda make mothe kũhunjia ũhoro, akĩrutagĩra Ayahudi ũira atĩ Jesũ nĩwe Mesaya. Rĩrĩa mamũkararirie na makĩmũruma, akĩribariba nguo ciake akiuga atĩrĩ, mũngĩkora nĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene, niĩ ndirĩ ho. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ngũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Koguo agĩkĩmatiga agĩthiĩ gũikara kwa mũrũrĩrĩ warĩ mũhoi Ngai wetagwo Titio Jusito, ũrĩa nyũmba yake yariganĩtie na thunagogi. Na rĩrĩ, Kirisipo ũrĩa warĩ mũtongoria wa thunagogi agĩtĩkĩra Mwathani o hamwe na andũ othe a nyũmba yake. Onao Akorinitho aingĩ maigua mĩario ya Paulo magĩtĩkia na magĩkĩbatithio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 98. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo na hinya wake mũtheru nĩmũrehithĩirie ũhotani. Icokia, Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhotani wake, nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Nĩahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli. Icokia, Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Inĩrai Mwathani mũkenete inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũgocei na nyĩmbo mũkiugagĩrĩria nĩ gũkena. Icokia, Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Niĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, amu nĩngacoka kũrĩ inyuĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 16:16 nginya 20. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, thutha wa ihinda inini mũticoka kũnyona, no thutha wa ihinda inini nĩmũrĩnyona. Nao amwe a arutwo ake makĩũrania atĩrĩ, ũguo nĩ kuuga atĩa? Aratwĩra atĩ thutha wa ihinda inini tũticoka kũmuona, na thutha wa ihinda inini nĩtũrĩmuona. Ningĩ akoiga atĩ nĩ tondũ ngũthiĩ kũrĩ awa. Akiuga ihinda inini arenda kuuga atĩa? Ithuĩ tũtiramenya ũrĩa arenda kuuga. Nake Yesu amenya atĩ nĩmendaga kũmũũria, akĩmeera atĩrĩ, ndamwĩra atĩ thutha wa ihinda inini mũtigũcoka kũnyona, na thutha wa ihinda inini nĩmũrĩnyona. Ũguo mũrorania nĩ kuuga atĩa? Ngũmwĩra na ma atĩ
inyuĩ nĩ mũkarĩra na mũgirĩke, no andũ a thĩ nĩ gũkena magakena. Nĩ mũkagĩa na kĩeha, no kĩeha kĩu kĩanyu gĩgacoka gĩtuĩke gĩkeno. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Bikira Maria weyonithanirie Fatima bũrũri-inĩ wa Portugal kũrĩ ciana ithatũ, nĩcio Lucia, Jacinta na Francis mwaka-inĩ wa 1917. Nĩ aheanire ndũmĩrĩri ya andũ merire na magarũrĩre mũtũrĩre wao na mahoyage kaingĩma na makĩria ihoya rĩa rũthario. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya kĩĩrĩgĩrĩro atĩ tũngĩikara tũgwatanĩte na Yesu Kristo na njĩra ya ũthingu na mahoya, nĩ arĩtũmagĩrĩria mĩnyamaro-inĩ na akagarũra kĩeha gitũ gĩgatuĩka gĩkeno. No tũgĩkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa iriũka rĩa Yesu Kristo, na twĩhande wega wĩtĩkia-inĩ witũ, nĩguo kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania nake tene na tene gĩgakinyanĩra. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia